Nagani kwa nä tondå nä mwaka tå rakäine kä reria rä u å må nä må thenya wa kå hinga mwaka by the way thä inä wa tabarä ya kä ratha tå gå tå kå mä tiria må thenya wa å må thä na nä getha na ithuä tå gakä rä a thigå kå sabacina kä okay å må thä no ngå he kanya by the ga gå korwo kä endithä andå erä atatå thigå kå na nä getha oro nayo korwo wä na kanya ga gå kiuga atä rä rä atå twaranä te nayo thä inä wa kahinda kau gothe na nä kå inä kä rä ria tå rakä inä kä rä ria mwaka na nä getha tå gä thiä mambura maya ma thigå kå na nä getha tå gä coke mwaka mwerå å ratwamå kä ra wä mwena å rä kå nä å kå njä ta maina kä humo må cera wa mbarä ya må taä merä mathani ndå wa mwangi nake maina nä awa nä kuma kå rä a kauntä ya itanga kå rä a kwa nding'å ici kå rä a kauntä ya Murang'a na gä tä yo ä thä kä ra kå njarä ria na tugaga nä kwendana no tigå gä tua cira njä ra kå rä a å rä å reharä ria nä tondå wa mambura maya agä korwo mweri å rä a å kona we ndå kamake twä hoke mwathani maå ndå no mekwagä rä ra na no å njarä rie kå hä tå kä ra Facebook Kameme TV Kenya kå rä a kwa Xnet Kameme TV Kenya na thä-inä wa Facebook yakwa nä maina kä humo wathiä hau å ikie ndå mä rä ria hau nä kå nginyä ra må thenya wa å må thä arä kwä varä Friday no ni eguka na nigetha tukorwo tugigitiria na njira ya mwanya kana tukihinga mwaka na tugacokeria Ngai ngatho o tarau rwahurwo ni DJ Rickwen rwa mundu wetwo Naomi Karaja ati mwathani tumanitie kuraihu muno makiria wendo witu ndunambia haha ambiriirie ro haria kihinga kiahereire koguo twambanirie na mwathani ro January turatwara nake mieri yo yothe thaici twi mweri wa December muthi ni tariki 20 nake ni 21 ni tariki 22 ni koine totiga nduko ici no tukera mwathani ni wega okay mbere ya thomete andu eri tu tondro na kuri andu atatu mokirite haha aneo tu gwambiriria nao reke nyambe ngũririkania ati umuthi tukihinga mwaka no thete mwaka no wagithira ni ithuĩ tũragĩthiga thigũkũ ga thikũ cigana ona ndĩna mbeca ingĩ ndona wokorwo ũkĩinũka nacio kana cigĩgũthondekera mũtũrĩre kana thigũkũ na no ũhetanire ciringi 300 1,100 kana bonus ya 10,000 oh yes nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria paybill nĩ 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei ũtũme 99 hatari nganja wa kwĩhotanĩra 300 1,100 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei 99 kwa gũkorwo nĩwe ũmũthĩ ũgũtiria Friday no tũgĩthiĩ mambura na njĩra ya mwanya ya thendi ya mbeca ona maũndũ maku moke makĩyarĩra kana magĩikara mechonjo njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria paybill ya 137171 account nĩ mwandĩka Ndemwakei 99 no korwo nĩ ũkwĩhotanĩra wĩra cia thigũkũ cirũkubwa sidza Oroya Professor Maina, how are you? Good morning. Thank you muno ciru na ni udete muno ndiye kana ni tondu ndiye kana ni thigũkũ ni tondu ndurenda ngĩambĩrĩrie gũkũria hiũ kwenda atĩa thigũkũ ni ũrokana gũkũ rĩu ati imagine we ciru rĩu wĩkore Naivasha gũkũria kana ni ũroka gĩcagi rĩu imagine we Naivasha ngũria ati kana ni ũroka gĩcagi haha maya ihĩ rĩu ni kũgĩcagi okay haya wewe kile na thigũkũ team Naivasha kama kawa tuko pamoja sana uyu ni mundu gwetwo engineer Taswa Naivasha aranjira ndimwendithĩrie andũ aya thigũkũ njega Kefa Kinyozi Shirũkubwa Seeds kama ukanywa soko huru Eric Batika Devi Watenda Charity Kinyozi Grace wa Naivasha Est Casto Teacher Dan Samhong wa Digital Dungwa Mountain Resort Naivasha na Mheshimiwa Virginia wa Maithagi Shagwa MCA wa Korea Hells Gate Water mukige na thigũkũ njega na ndimwara hurire Vigi the Cargo from the Nakuru City na nĩ wega mũno makĩria Wanjirũ Ndoro from the City of Angels kawa mũtwenderi aranjĩra twĩkuo sana ũmũthĩ nĩ kũinĩkĩrĩria nĩ kũhinga tũrahinga mũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa mũthia mwaka ũyũ gũkorwo twĩcemanĩra haha rũcinĩ na niĩ no njĩgwĩthia nĩ wega nĩ tondũ ũguo tũtirithanĩtie imagine twambanie na January tũgĩũka ũguo ino ni December tuna JM Karaja thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ makoria kaunti ya Itanga Murang'a no tũgũkorwo tũkĩhinga nake ciĩgiĩ rĩkĩratha mwaka ũyũ na nyambe ngũnyitia ũgeni kwĩrwo thĩa niĩ Maina ndirĩ na ũru ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyia haha
no toguo rwimbo rwa ino ri tumanitie haraya thabari kau ka mwaka ucio gukorwo mundu akinyite haha ri ko to ni ngai we ngai muno na riu o toguo akiuga thiku ni umuthi ni mweri 22 koguo riu haha ni haria hakiragwo ni ritete nguo gakenge kiaku guciarwo koguo Mariamu akitukana kuri Mariamu aratwarirwo pole pole riu ni pole pole ndukamutufie ati bejerera akinya handu tha icio na ndangikuruka ngurumo kugira thara ndangiambatia uri ni juthubu urahiukania na maundu ni otherwise ndiendire na uru kuria county ya Itanga twi thayo muno na andu no marehariria ni undu wa thiguku na ona nie ndi na andu igano na manjitire thiguku no ru thina ndio kana ni economy uria ikarite tha ici andu mena itheru mundu ni agwitira thiguku no agakwira gathie na irio riu ngakiriguo ati riu we andu yaretia thiguku yona ni yareti bas no ni micoro ya gwitia mundu thiguku no ni ngai kena muno na ngacokeria ngai ngatho na ni ndrona andu ni marahukire tene nigetha tugitwarane gathabari gaka ka Njuki Muhunga Irua ndarora thimu yakwa ni ndona mweshimiwa wa kuria Kirinyaga MCA wa Kanyekini ugwitwo Honorable Moses ni ajira ndimwetereire muno mwena kiumo kamutaraingira koguo ni ndona andu igano na ni ndona ndagitari murata wakwa witagwo Julius Karugu akoragwo kuria Kemu ni ndona ni ajira ni eroreire koguo andu ni metereire nigetha ni mamenye ni maundu mariku me ngatheti-ini ni twacokia ngatho muno makiria tondu acio marahugite hamwe na ithe niguo stopererie na ngatheti ino ya People Daily thiini wa Njuki Muhunga Irua na nigetha tukimenya ni mariku maya mathiite na mbere na gwikirirwo urito na ndona karuri gathi guku haha aria ngatheti ya People Daily haria rugongori ni ndona gatariri gathi guku ugiona to jingo bero to ni to maundu twa thiguku riu andu ni marerwo mood ni guo cio andu ni the editor staff na management here the People Daily ni rawisi ya Kenya all the Merry Christmas and a prosperous new year na makauga ithuĩ twita pidio na ithuĩ ni twamba gwĩtĩka break ona ithuĩ ni turiaga thigo ona ithuĩ ri ni turi kundu twĩtĩirwo chafashi ni uguo ni ati ni mututhiite na riu ni huha no nginya tumwendithirie thigo korore njira nene muno makiria haya tukiuma hau reke twambe tuthie rugano rwi ha rwa kumakania na rwa gutuma mundu ahenukwo ni ngoro rurario horo wigie uria sector ya ugima wa mwiri guku bururi-ini ikoretwo irerwo ati ni death sentence na kuratuika ati thiini wa sector ya ugima wa mwiri ni kuthuku na ni kuhitanu gukira mbere niguo ni tondu nginya thibitari citu kurigana na uthuthurio wonanitio uroiga ati no kana bakanini muno makiria gakoretwo oko ni horo wigie dawa ni thutira tukenegena okorwo nginya ni kuria kwa maternity okorwo ni horo wa marigitari okorwo ni horo wa manasis matikinyanirie ikiro koguo otoguo uga maina kihumo uhoro uyu wa status ya mathibitari maitu wikirirwo ritu thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi kana bainya na niho ni report irataririo report iraruguririo muthenya wa ira ni CS wogimo wa mwiri mundu gwitwo Susan Nakumicha na ni thutha wake guthondeka committee mweri wa 8 nega koro igithurima mathibitari maitu na ni maraigereire kabiru thibitari 12,000 na 384 na hari thibitari ici 12,384 ni kurerwo ati gicunje kia 90 gya thibitari ici itie haririirie kuofa basic services toto ni tumotungata turia twa kawaida turia no nginya turia tunini muno basic ati ni urwarire kahoma ati ni kugeire mwana wina pneumonia thiini wa mucie ni kugeire mundu wina tumalaria tumaundu toto basic gicunje kia 90 gya thibitari ciraigirirwo kabiru itire no hoti wa guthondeka mirimo ino na arauga maundu maria makwite mburitatha ni riri wa mbere ni kwaga marigitari maria qualified kana maria mena training area yagireire marigitari
manas unyihu wa dawa thiini wa mathibitari maitu na uhoro wa gukorwo ati ona indo iria cibatarikanaga nicio equipment ku thibitari-ini thibitari ici citu itire nacio. na eno ndogi uramakania haha niguo Maina tondu turerwo atiriri ati namba ya arigitani ugicompare na andu aria mekurigitwo niguo average number of patients per doctor ati twiko average andu aria monaga ndagitari umwe niguo ni 17,000 na gatheti igatariria wega ikauga atiriri kuringana na WHO kana ruhonge rwa thi rwogima wa mwiri ri rigitari umwe abatie kuona arwaru 1,000 no otoguo wauga Maina ni undu wikieha kuona ati Kenya haria tukinyite tha ici rigitari umwe onaga arwaru 17,000 ona ni akuhota kumarigita atia riu ona ndegũcũnga gĩtheca mũndũ cindano rĩu ona ndũtigana nĩ ũhoro mũru mũno ati ningĩ tũrĩrwo atirĩrĩ only 5% of the facilities nĩguo kana mathibitarĩ marĩa maheanaga ũtungata wa maternity nĩguo no gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ 100 kĩa mathibitarĩ maya mena indo ciothe iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikinengerana ũtungata nĩguo na ĩgatarĩria kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ ciana iria ciaragwo birds chari ciana iria iciaragwo 10,000 ciana 365 nĩ ikuaga na kaundu gaka gakagiritanio na kaundu kau wauga ati ni less than 5% ya mathibitari makoragwo na motungata makinyaniru hakinya ni uhoro wa guciarithia ciana tugacoka tukerwo ni tondu wa tariu turaigwa bururi witu ya ICU niguo na riu haha only 25 government facilities no cio cingi offer ICU services tukiragwo ati whereas 28 government facilities nicio iofaga tu HDU niguo uguo ni kuga andu mangihirwo makiria gukorwo kwi no ndurabatarania motungata ma ICU tariu hindi iria twari na covid ni ati andu aingi no mainire ihugo hatiri undu ungi tondu riu ni wakiona uhoro-ini wigie ICU na HDU ithwe twita bururi tutiharirie ona hanini riu Kameme akiuga ati ni makiharirie gutigirira ati ni ma implement mutaratara wa UHC gutigirira ati mundu wothe ni akorwo agekiona utungata wa ugima wa mwiri na ngwiciria riboti ino irahaririirio ndinaharirio tu wita minyonyo uhoro wa ugima wa mwiri ti uhoro ubatie kuoyo na itheru koguo ni tukwihoka na twirigirire gaps icio ironekana thiini wa ugima wa mwiri makiria thiini wa miena teo ya maternity no horo cio wa ICU na HDU thirikari ni kurora na ithondeke maundu mau kabisa ati only ni hagirwo kurorwo ati only 40% of facilities assessed were in NHIF accredited lu orwegi kadino NHIF na ni god na thina nayo ni ndietikagie no agirwo kuingira thibitari ro yothe wage kuma utari murigiti ndufatie tondu wa mbere okoro gwakinya ni kindu togima wa mwiri maundu mamwe ona maingi moka me horo wa hinahi ti ati mundu ni gukorwo akoragwo amenyete ati muthenya o muthi ni ngutengera thibitari na niyo murimu ona kaingi ugithukagira mundu utuku koguo uhoro uyu wa gukorwo ati thibitari imwe itingi korwo na motungata maya ma NHIF ni uhoro thirikari ifirite muno na ni handu magibatie marore kabisa aya ndeto icio ni ugucia ndandura makiria karatathini kana bainya cia uria mathibitari maitu maikarite na uria ginya dawa gutira ma pharmacy ni kuga ginya dawa gutikiri ndeto ire batie ukorwo githina mbere na corona njira ndaya niguo aya tukiriro hau na nigetha tuthie ningi nacio cia githomo tondu ndona no ciekireirwo orito ndrenda kwamba gukuririkania ati we no wionere kindu handu ngita haku na handu ungitinguragiria utari na mundu ugukuria kiuria
ndenda kwamba kunyitithania na Username Investment Limited aria makiri na Serenity Springs kule mwena wa Lanet na ne project ya handu hakulite muno makiri dakika 20 kuma na Ikuru town na hutithia frafra ya na Ikuru guthie all Kalau kilomita 3 kuma na Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ne kundu guthaka gwa kirathi ne kundu giaka mucii waku wa guikara thiini wa mucii wa Naikuru okorwo ugikenera uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru. Kwena mai na thitima thogora wa gutumura project ino kana brotish ni milioni 1,299 no wikie 150 shingire kwa ihinda ria mweri umwe na no urihe na installment ya mwaka mugima. Guthi guciona gutire na marihi ma transport. Ugenda kumariria na kubugo tigiti wa giti urabataranio kwandika kiugo Lanet utume kuri 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana mahurire kuhitukira namba cia 0725 000 aya ni Username magikurehera broti mwena wa Lanet araniria nao yes yakuheheaga na mambere oroho nguririkanire na the ciringi 300 tukeinekererio nawe uma na kindu ndirenda ume oroguo wikonotete umutheri Friday ya muico reke ngoroge kunengereria 300 2,100 kana 10,000 kuhitukira njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandikende mwakei ikira 99 tu wihotanire 300 1,100 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 account ni mwandikende mwakei ni 99 tu nawe kunengera munyeka wa kwihotanira 300 kana bonus ya 10,000 thiguku yaku ikeige maundu ni macenjagia the last minute you never know tuthie thiini wa githomo karatathi kana bemwe haria rugongo ture ruhoro wigie learners kana aria me thukuru magukorwo magithoma mathomo kana subjects nini ini kwambĩrĩria January ni tuguthuke karatathi kana bacigana karatathi kana bainya riu kainya kaumaga ni karatathi kana baigire tondu kainya ri no mandikite kainya koguo kainya ni ka health ni horo gima wa mwiri gwiciria hau no haria itagwo typing error niguo iratuma andu mabutwo wira ni mayori okay ngeteje karatathi kana baigire no tutiguke muria nitwe mundu ndahitanagia karatathi kana baigire kari horo gi ministries guku ministry ya githomo gukorwo ikihiuka gukorwo ikinyihanyihia murigo wa mathomo kuri ciana wa mutaratara wa CBC niguo na kuringana na mundu gwitwo Berio Kipsang nio marakorirwo no warakorirwo candidate tweno niguo main consultation kana no nyitaniri na Kenya Institute of Curriculum Development leu arutwo matirigagirwo mirigo iria maraigagirirwo ya mathomo maingi niguo na umenye ni thiini wa mutaratara uyu mweru twinaguo wa CBC na ukiririkana riu CBC niyo riu twatigwo nayo ni tondu githomo kia muthia kia 844 nigirekirwo igeranio thiini wa mwaka uyu na uhoro uyu wa mathomo kana subject kunyihanyihio ni wikireirwo ritu wega maina na gwiciria riu arutwo aria marathoma CBC mena gitumi kinene muno in fact riu ino no tumite niteo Christmas yao tondu ni mahururirwo namba ya subject iria marikaga na gikiro kinene muno tukiambiriria na arutwo aria me thiini wa pre-primary tondu acio riu matirikiragirio subject ithano imagine na tukiaria horo wa pre-primary tugacoka tugathie kindu gigwitwo lwa primary iria ihutĩtie grade 1 nginya grade 3 aria riu matabatie gukiririo subject mugwanja na acio angi ni upper primary igathie tarĩirio guo junior school na upper primary ni 4 to 6 grades 4 to grade 6 andu aya angi megwitwo junior school na nio grade 7 to grade 9 makanyihirio subject nginya magakinyirio kenda na ni wega tumurike tuge uhoro uyu wa kunyihirio subject kiria marekire ni kurora mararorire ni gap iriku iratigitwo hau kabere ni mathomo mariku marahanaga ta mara overlap as in ugakora
hena ũndũ wĩ subject-inĩ ĩno ũgacoka ũgecokera thĩinĩ wa subject ĩngĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mararongoragĩria mũno nigetha makinya handũ haha ha kũnyihia subject. Tukamrika uhoro wigi senior school. Na ino ni grade 10 to 12. Leu mari koragwo subject iria mari kaga nyinge mena. Ni mugwaja. Niguo. Niguo kuga tiutindio kinogia mwana na kiria na mafuku haria. Ni weke athi athome yani ni umunengererie kiria kiramuteithia. Niguo. Na to subject ciki iranyihanyihirio tate nginya lesson iria murutwo arikoragwo nacio hari wiki ni iranyihanyihirio igikinyeria 25 kwa ihinda riri. Iria ithathauritwo wega thiini wa karatathi gaka ka namba 2 na cigatuika ni ati ithano ni language, mathabu, maundu ma environment, na riu uhoro wa creative activities onaguo ni urigikoragwo ho, no uhoro wa dini onaguo ni urigikoragwo thiini wa lesson ici 25 kabisa. Niguo ni kurigana na report iria ikirekereirio ni yarekereirio ni task force iria yabikitwo ni president. Na ugo ne gukiuga ni marathie na mbere na gukirutithia wira. Niguo report iyo. Na ngakiona maina nginya uhoro wa kanyamu twendete muno riria twari cukuru. Na nikoga PE. PE ni ndirona onokorwo ni garakinyitithanirio na indo na craft na music iretwo creative art, ni ndirona matina mihutia. Ugo ngwiciria ga PE ni gekurangirwo tondu no wakoraga hindi ria twathomaga he mwarimu wamenyaga mwina PE akona hindi yo niguo guka gwika revision. Na matuhitagiria muno kwanja. Hindi yako hindi ya guthie guthaka na kwanja riu hindi ria o mwakoro mwega ya ati timu ino gukorwo mwena no yo. Ndaigua ni mwerwo mucoke. Ukona ni aingira na ifuku. Hau ti hega. Koguo hau ciana cikirorerwo. Yes. Na umenyeru iyo ya PE turari uhoro wayo. Thaici ni tondu wa mathomo ma CBC. Niguo. Ni ati tondu riu haha ni uhoro wigi kiho kia mundu kirathie kurorwo. Ti andu othe marikoragwo makihituka na mathabu na science na kiria kingi. Na nikio riu ndeto ino iganitio na maundu matatu, na mwana no nginya o undu ukorwo ukiheo ihinda nigetha mwana amenyeke kana ena uhoti thiini wa maundu ma mithako, thiini wa maundu ma music na music. Koguo no nginya magie na wiganania mwega. Niguo. Ni koguo kaundu kau karorwo. Yes. Tugicokererie ni tuthie namba 3. Riu ti mambura maya mathi guku. Niguo. Na ni ukuona uria mbathi haha itucitaga mbathi ndiwe kwanyu wewe waitanga. Ni mbathi. Ni ukuria ndu makiuga ni matatu.